Harũrũkia hinya wako thĩinĩ wa ũtungata wa maguta marĩa megũthiĩ na mbere kĩgoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndatangatha kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthĩnjĩri hinya na mwene ũthiũ. Ndatangatha rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩhota gwĩtiria ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ hinya ona ũmwe ũkũhota gwĩtiria kĩrĩa ũrekereirie na kĩrĩa ũthagathagĩte na kĩrĩa mũtũra muoyo wathĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndarũgama na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa Isaiah 54 and verse number 17. Andikĩrĩa mũtũra muoyo gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũgũthagathagwo rĩ kinyume na ndungata ciaku, na ũtungata waku na wĩra waku Mwathani. Na mũthuri kana mũtumia ũrĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũgũthagathagwo rĩ kinyume nao, ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Magongona marutĩtwo nĩmo ndamagĩra kĩene kũgerera kiugo gĩaku, moko manyitanĩtwo nĩmo ndamagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka nĩ tondũ wĩ mwega, thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ mũiguatha. Ndaria wega wako, ndaria ũtugi wako, ndaria tha ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Ngai Roho Mũtheru. Ndũgĩtũthamakĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani. Ndũgĩtũthamakĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ mũtugi Jehova. Ndũgĩtũthamakĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai wa mwanya, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai ũhotanagĩra, wĩ Ngai ũrĩithagia, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũharũrũke tu Ngai, we wĩkaga manene. Ndũharũrũke tu Ngai, we wĩkaga maũndũ ma mwanya. Ndũharũrũke tu Ngai, we wĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twanyitana moko mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria ibada ĩno, twĩtĩkĩtie mũtũra muoyo kũrĩ na ũtungata wa mwanya ũrĩa ũraũrekereria, kũrĩ na ũtungata wa mwanya ũrĩa ũraũhingia, kũrĩ na ũtungata wa mwanya ũrĩa ũratũma ũkinyanĩre rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, katika jina la Yesu Kristo. Thamaka nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ mũiguatha, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ninanena baraka na uwezo wako, ninanena baraka na ushindi wako, ninanena baraka na uwezo wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi na ushukani ulio wako mchana wa leo Baba yangu, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tugali tunakutazamia, ni wewe mioyo yetu inatarajia, ni wewe tunatamani kuelekezwa na kuongozwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi yako, chukua ushukani wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakushukuru, ninakuabudu katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, tunaomba na hata pia kuamini. Na zote kanisa wacha tuseme amen, amen, amen. Na nijui nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩegũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru
na nĩ Ngai mũiguana. Ngwenda gũtwĩke ũndũ ũmwe tu, na nĩ njũĩ ibada ya ũmũthĩ tũgũthiĩ tofauti hanini Pastor Lucy, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu o ta ũrĩa tũgũtongorio nĩ Roho wa Ngai, na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, Pastor Lucy, thĩinĩ wa James chapter number 5, Jakubu, thĩinĩ wa Jakubu, na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Jakubu, James, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. James chapter number 5, James chapter number 5, James chapter number 5, ina hau mbere hanini hetoka Hebrews, around there in between Hebrews and Peter, I think so. Hau hakuhi, yeah, ni hoeri chapter number 5, yeri hanini tu, so volume 2, James chapter number 5 verse number 14. James chapter number 5 verse number 14. Kiokia Ngai kirauga atiriri, James chapter number 5 verse number 14. Tukinyire hau ndenda guthoma kiugo giki, njoke umuthi ndakwira tukorwo tutafauti hanini, na njui tukurathimwo ni Ngai witũ. Ati, are any among you suffering? They should keep on praying about it. And those who have reason to be thankful should continue singing to the Lord. Are any among you sick? They should call for the elders of the church and have them pray over them, anoint them with the oil in the name of the Lord. Jina la Bwana litukuze. Ati Dabiria 13 and 14. Atiriri ni kuri umwe thĩinĩ wanyu ũrathĩnĩka, nĩ ahoe. Ni kuri mũndũ thĩinĩ wanyu wĩna gĩkeno, nĩ ainĩre Mwathani. Mwathani arogosha. 14 yatwĩra nĩ kuri mũndũ thĩinĩ wanyu mũrũaru, nĩete athuri a kanitha, nĩo maretwo elders, moke mamũhoere na mamũhake maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. As we all know, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ibada ya anointing service, na nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte na harĩrĩirie na arenda kwaria hamwe na ndungata cia Ngai arĩa aciari aitũ wa Bishop John Gethire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ciugo njega mũno. Ũrĩa wĩ hau na nĩ mũrũaru, nĩete athuri arĩa amũre mamũhake maguta. Mwathani arogocwo. Wamũri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ta ndungata cia Ngai, no nyende tũkorwo twĩna ihoya rĩu tũrũgamĩte haha mbere, tũhoe mũndũ rita rĩake. Nĩkĩo ndaiga nĩ tũkorwo twĩna ũtungata wa mwanya, especially mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thaithe Ngai o ta ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria thĩinĩ wa morning devotion ĩno ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twĩre Mwathani, hinya ũcio ũrauga wĩ thĩinĩ wa maguta mũndũ wahakwo nĩ ũrehaga ũgarũrũku, hinya ũcio nĩguo twetie. Pastor Lucy, twehererie ũkawaida wa maguta kũmamenyera, twehererie ũkawaida wa kũmenyera mũtũhaki wa maguta, twehererie ũkawaida wa kĩrĩa kĩretwo anointing service, ũrĩa ndanamĩthiĩ ngakorwo ũrĩa hana nginya arĩa marĩ online-inĩ. Hinya ũrĩa ũkũrekererio haha atĩ nĩ ũgũkinyĩrĩra nginya arĩa marĩ kũrĩa online-inĩ. Kĩokia Ngai gĩatwĩra, then he must call for the elders of the church, and they are to pray over him, anoint him with oil in the name of the Father. They are to pray over him. No ngina mamũhoere mũndũ ũcio. Twĩre Mwathani,
ihũa rĩrĩhoywo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩkũgĩa na impact mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Ndĩrenda twĩtĩkanie mũthenya wa ũmũthĩ arĩ na arĩ ithe witũ atĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, he is suffering, he should keep on praying. Through prayers the suffering will come to an end. Through prayers it will mark a new beginning ya suffering ĩtũrĩte ĩho. It will mark a new beginning ya mũndũ ũtũrĩte ruo-inĩ na maithori-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Ũguo rĩ, ndungata cia Ngai tũkuhĩrĩria harĩa twĩkuo arĩa tũkinyĩte, Pastor Caro na Pastor Milka, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. At least we have ndagĩka cigana ũna cia o mũndũ akĩhoa nĩ tondũ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twĩrirwo nĩgakorwo rĩ anointing service mũira wa Pastor Lucio na kĩoke, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Hoyo tũrĩ gũteithio nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũtongoria na nĩegũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Twambĩrĩrie na Pastor Milka. Ngai twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, mũthamaki wa thamaki, we wĩihũrĩtwo nĩ tha, we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku wĩna hinya na ũhoti wothe. Twoka gũgũthathaiya, twoka gũkwambararia, twoka gũkũnenehia, twoka gũgũcokeria ngatho. Tũrakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Tũrakũnenehia nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũtugĩte rũcinĩ rũrũ rwega, kuona nĩ tũkomire na nĩ watwarahũra mũthamaki mwega, nĩ watũhe tha cia mũthamaki cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wareka tu ithe witũ mwega, itha wa matu-inĩ twarahũke na mĩhũmũ ya muoyo, watũhe hinya wa mwĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwambararia na gũkũnenehia, twoka gũkwĩra wĩ mũtheru, kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, tũkiuga na tũkiumbũra na ngoro citũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩka mawĩko ta marĩa ũtwĩkagĩra. We nĩwe mwene muoyo ithe witũ, na kuona nĩ watũhũmũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, tũtingĩgĩa na nganja gũkwambararia, tũtingĩtithia gũkwĩra nĩ wega, tũtingĩtithia gũkwĩra nĩwe mũtheru. Amũkĩra ngatho Ngai wa Ngai ciothe, nĩ wega nĩ ũhotanĩire ngoro citũ, nĩ kuma na kũgia na kũnene gwa ũtukũ mũthamaki. Maroho moru no megũcera ngaga ũtukũ Jehova wa mwega, na ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtũhithire, nĩ ũtũmenyereire Ngai wa kĩgongona, nĩkĩo nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgĩria, tũiga wĩ mũnene na nĩ twenyihia mũno harĩ we, twagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuona Ngai witũ ũgoci wĩikaraga thĩinĩ witũ tũkũgoce. Nĩkĩo Ngai witũ twoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka tuone ũtheri ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka magũrũ maitũ marũgame rĩngĩ, nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai witũ wa kũreka nĩmĩ citũ ikorwo igĩgũthathaiya na igĩkumbũra kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtũgĩria mũthamaki mwega, ithuĩ tũrĩ arĩa tu tũraiga mũthamaki wa thayũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtwĩkĩire, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtwambararĩtie, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twagũthathaiya. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ Baba, nĩ tũngĩnyiha mũno makĩria ithe witũ, Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũkĩenda gũtherio nĩwe. Ona twĩkĩte maũndũ mega ũũ Ngai wakwa, ona tũtugĩte na ũtugi wa magegania ithe witũ, na twĩkorete tũgĩkwĩhia mwathani, twagũthaitha tu ũtũrekere mehia, tũthambie Ngai na thakame ya Jesu Kristo, tũkũmũthe wehia na waganu witũ wothe. Itũrũra gĩko gĩothe Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie Jehova gũtwarana nawe, na nĩ twĩrirĩirie Ngai witũ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Twakũhoya mũthamaki ũtwĩtĩkĩre, mũthamaki reke ũtheru waku Baba witũ tũigane,
reke ũtheru waku ũikaranie hamwe na ithuĩ Ngai. Mũthamaki o ta ũrĩa tũrĩkĩtie kũmenya Baba, ona ta ũrĩa wanakorwo ũgĩtwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ Baba witũ we wiki, we nowe mũtheru Ngai witũ. Atĩ ona twanyiha na nĩ twahera Baba, tũthambie tu tũtherie Ngai witũ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya. Na Jehova nĩ tũrakũbatara thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, nĩ tũrakũbatara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba, nĩ tũrakũbatara mũno makĩria thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tũrakũbatara mũthamaki wa thamaki. Awa mwega uke nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre itũ. Awa nĩ twagũthaitha ũtũtherie Ngai witũ, eheria gĩko gĩothe Baba kĩrĩa kĩngĩgiria ũtũcerere, eheria gĩko gĩothe Mũrungu kĩrĩa kĩngĩgiria Jehova Ngai ũke ũtũtuge mũthenya wa ũmũthĩ. Ũi Ngai witũ nĩ twagũthaitha, tũiguĩrĩre tha tu mũthamaki, tũiguĩrĩre tha Jehova. Ũi tũkwenda gũtherio nĩwe, nĩgetha mũthamaki wa thamaki, mũthamaki igongona rĩaku kwa maguta rĩtigatuĩke rĩa tũhũ kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhia witũ. Ũi nĩ twagũthaitha Ngai, tũcerere Baba, twarie gwĩtĩkĩrĩka, twarie Ngai witũ kwendeka nĩwe. Reke Mwathani mũthamaki mwega igongona rĩrĩ rĩtwagĩrĩre, reke Ngai witũ rĩtuĩke rĩa gũtwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithe wendo kĩrĩ Ngai watha, ithe wendo kĩrĩ Ngai ũrĩa wĩyũrĩtwo nĩ tha, tũiguĩre tha tu mũthamaki, nĩ twagũthaitha Baba. Ithe tiwe watwĩra mũthamaki mwega atĩ Ngai witũ ũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe mũrwaru, mũthamaki Jehova Ngai reke kũrĩ athuri Baba, ũi mamũhake maguta, na nĩgetha Ngai wakwa makĩhoe nake Baba, ũi Ngai amũkĩre ũhonio. Jehova tũrĩ arwaru ngoro citũ, tũrĩ arwaru mĩtũrĩre-inĩ, tũrĩ arwaru ona gwata mĩĩrĩ-inĩ. Ũi nĩ tũrakũbatara Baba, ona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ abatwarithĩria Ngai witũ gũcemania na ũhoni ũyũ. Ũmũthĩ nĩguo twĩrirĩirie, ona nĩ tũkũnyoteire, ũke nĩgetha ũrekererie ũhoni ũyũ kũhĩtũkĩra igongona rĩaku kwa maguta nĩ aciari aitũ twendete mũno. Awa Bishop Jehoni Gĩthirĩ, ona gwatawa Bishop Rachel Wangari, twagũthaitha kĩgongona gĩtheru, reke igongona rĩrĩa megũtũrutĩra rĩtigatuĩke rĩa tũhũ. Wĩrutanĩrie ũrĩa merutanĩirie, reke ndũgatuĩke wa tũhũ. Ithe no magũthaithĩte igũrũ ritũ mũthamaki, ona igũrũ rĩa andũ aku Baba, reke rĩtigatuĩke rĩa tũhũ. Twagũthaitha tu, twagũthaitha, twagũthaitha Ngai witũ, ũi tũririkane, harũrũkia hinya waku Baba witũ wa matu-inĩ. Reke igongona rĩrĩ Baba, awa Ngai warĩa me muoyo rĩtuĩke rĩa mwanya, rĩtuĩke Jehova. Ũi Ngai witũ wĩira wa andũ aingĩ, reke rĩthondeke wĩira kũrĩ andũ aingĩ mũthamaki, reke andũ aku makuone kũhĩtũkĩra maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ twarega kĩmenyero, nĩ twarega gũka kũrĩ we kũrutĩrwo igongona rĩrĩ, mũtugo Ngai wa Isiraeli. Twagũthaitha tu Ngai, ũi Baba reke ngoro citũ cikare igwetereire, cikare ikwĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ mĩtũrĩre Baba ũgũcenjia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andwari ikũhonwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtũkĩra Ngai wakwa igongona rĩrĩa twetereire, igongona rĩrĩa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩũke rĩtharũrie ũi mwako wothe wa mũcukani ũrĩa mũcukani akĩire andũ aku. Jehova kũrĩ andũ Ngai witũ matũrĩte na mathĩna, matũrĩte mahingĩrĩirio mĩrango ya ndirĩrĩri ĩrĩa onakorwo Jehova Ngai ĩtĩrigĩrĩirie andũ aku. Reke mũthamaki ahingũke
nĩtwĩrĩrĩire gũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, nĩtwĩrĩrĩire gũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, tũkiugaga Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩire, tũkiugaga Ngai witũ nĩ ũtũringĩire ciama, tũkiugaga Ngai witũ nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre itũ. Amwe Jehova Ngai wakwa, amwe Jehova arĩa megũikĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthamaki kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ, reke Baba witũ, reke magĩe na ũira mwerũ, reke mathiĩ makĩanagĩrĩra matũũra-inĩ mao, makiugaga ũrĩa maonetie, makiugaga ũrĩa mahingũrĩte maitho, makiugaga Jehova Ngai nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Jehova nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũno, tondũ wĩ mwega, reke ũcemanie na ithuĩ, tondũ wĩ mwega, reke ũke ũtũtuge. Angĩ nĩmahinyĩrĩirio nĩ mathĩna, Ngai witũ, awe mwega we nowe ũngĩgarũra kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ, reke andũ aku makuone. Jehova ũnyamarũre mĩtũrĩre yao, ũmehererie mathĩna mangĩ matũrĩte makĩmerera. Ngai witũ, marigagwo megwĩka atĩa, marigagwo marare nakũ, marigagwo makaĩre ũ. Jehova reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke nĩguo mũico wa mathĩna mao, ũtuĩke nĩguo mũthia wa kĩnyamarĩko kĩao, ũtuĩke nĩguo mũthia wa maithori marĩa andũ aku marĩrĩte. Nĩtũgwetereire, nĩtũgwetereire Ithe witũ, nĩtũgwetereire Ngai. Twagũthaitha, twa mũthenya ũyũ wa mwanya kĩgongona gĩtheru, twa mũthenya ũyũ wa mwanya Jehova. Ngai witũ, ithe to rĩrĩa tu ũngĩkorwo Ngai witũ, ithe toguo Jehova, igongona rĩrĩa rĩngĩtwagĩrĩra, igongona rĩrĩa rĩngĩtũthakarĩra, igongona rĩrĩa rĩngĩtũcenjia. Amwe nĩ marabatara riri waku, angĩ nĩ marabatara mawĩra, arĩa angĩ Jehova nĩehia Ngai wakwa. Jehova Ngai, reke igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgarũre nginya rĩehia mũthamaki, matuĩke a gũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke matigane na mawĩhia mao kũhĩtũkĩra maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha, harĩ Baba witũ wa matu-inĩ, tũrabatara ũũgĩ waku, tũrabatara ũmenyo waku. Reke mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ, reke mũthĩnjĩri mũnene rĩtuĩke rĩa gũtũgeithia. Baba, rĩtuĩke rĩa gũtũgeithia ũũgĩ na ũmenyo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũthaitha Baba, nĩtwagũthaitha, ndũkareke tume moko matheri, ndũkareke tume ũguo Ngai, ndũkareke Jehova ũrĩa tũkire mũthamaki, ũrĩa andũ aku megũka, ndũkareke mainũke moko matheri, ndũkareke Baba macoke na maruo, ndũkareke Jehova macoke na mathĩna. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, tũcerere Baba, ũihũrĩrĩrie Ngai witũ, tũihũrĩrĩrie Jehova arĩa mateng'eretie mũno nĩ ndaimono thũku, nĩ maroho marĩa moru, reke matuĩke tu akwarwo Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho maya maninwo hinya nĩ igongona rĩa maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũkia hinya ũcio Jehova wa kwehereria andũ aku magongona mothe marĩa manarutwo mũthamaki, matũũraga mamahinyĩrĩirie. Ndagũthaitha kũgerera Ngai witũ ndungata ciaku iria wendete mũno, iria Ngai wathurire, iria wamũrĩte. Twagũthaitha ndũkareke Baba witũ
andũ aku mathĩnĩke rĩngĩ, ndũkareke mainyĩrĩrio rĩngĩ. Nĩtũkwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru, ũkanĩgetha wĩonanie, ũkanĩgetha wĩonanie, ũkanĩgetha wĩikĩrĩre, ũkanĩgetha cere Baba, cere Jehova. Kũrĩ angĩ maitanda-inĩ, angĩ matikũhota gũka, hawa mwega, ithe wetu wonanagia, ithe wetu Jehova. Rekereria hinya wa kuonania, rekereria Baba, kiugo gĩothe gĩkwario nĩ ndungata ciaku, hawa mwega gĩtuĩke gĩgũkinyĩra, hawa mwega ona acio maitanda-inĩ, acio marĩ mawondi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩka, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ arĩwe, hawa nĩtũkuonete, ona rĩu nĩtũrakwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũreka maũndũ manene, atĩ nĩ ũracemania na athuri, nĩ ũracemania na athuri arĩa mainyĩrĩirio mũno, arĩa matũrĩte Baba magũthaithaga ũmahingũrĩre mĩrango ya mawĩra Jehova. Ngai witũ, reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke nĩguo Jehova Ngai mũthenya wa kĩrathimo kĩao kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha ũreke rĩtuĩke rĩa mwanya, twagũthaitha wĩikĩrĩre, nĩgetha Jehova garũre matũũrĩre ya atumia Ngai witũ, angĩ matũũraga meyũragia ciũria, angĩ matirĩ na kũmateithia, angĩ Jehova Ngai wakwa, mũthenya ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ mahingĩirwo nyũmba, matirĩ na gwa kũiga ciana. Ndũreke mũthenya wa ũmũthĩ hawa mwega wa matu-inĩ ũtuĩke nĩguo kĩambĩrĩria gĩa kũnina mathĩna mao. Ndagũthaitha Ngai witũ, matirĩ na ũngĩ metereire, no nĩ magwetereire mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ. Jehova nĩtũkuuma na ũira mwerũ, nĩtũkuuga Jehova nĩwĩkĩte, nĩtũkuuga nĩwĩkaga, nĩ tondũ nĩtũgũkuona, nĩ tondũ nĩmegũkuona arĩa mateng'eretio nĩ thũ ciao, onao nĩmegũkuona, nĩ tondũ itikũmaima thutha rĩngĩ. We nĩwe ũgũciuma tumumu, matirĩmona Ngai witũ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Maguta maya Jehova, reke maũra macoki, reke moke matwara macoki marĩa matũrĩte matũhete mĩrigo yothe Ngai ĩtũrĩte ciana-inĩ cia andũ aku, reke matuĩke ma kwaũra mĩrigo ĩno Jehova Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũceragĩra andũ aku kũrĩ ũtukũ na mũthenya. Tũcerere tu, tũcerere Jehova, cerere tu, tũrehere tu, tũrehere Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩtwerekereirie we Ngai, nĩtwerekereirie moko-inĩ maku. Ithe ndũratwĩrire mũthĩnjĩri mũnene atĩ hinya wothe ũkoragwo guoko-inĩ gwaku, hinya wa gwĩka maũndũ ũkoragwo guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, nĩkuo we mwene ũtambũrũkagia, hawa mwega ũkeka maũndũ matangĩmenyekana. Baba witũ, nĩguo tweterera, twabatara guoko gwaku, tũrabatara guoko gwaku. Ngai warĩa me muoyo, kũgereria Jehova Ngai kũrĩ ndungata ciaku, nĩgetha irekererie kĩrĩa tũrabatara, nĩgetha Jehova itũgaĩre. Baba matingĩgaya ũtangĩmahe, we nĩwe mũrugi, manengererie Ngai nĩgetha matũgaĩre. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha, nacio ihĩngĩca ciothe iria iregwo nĩ mũcukani kũrĩa njerĩtwo Baba, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwacirega Baba, nĩtwakũiga mbere. Weheria ihĩngĩca ciothe, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, nĩguo twarĩrĩirie. Jehova twagũthaitha ũmagie mbere
ũmagie mbere Jehova, weherie roho wothe wa kũmaingĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova, oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku Mũthamaki, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakũnengera Baba ndungata na ngombo cia wĩra waku, ũmeke maũndũ manene tondũ wĩ Ngai wa tha. Hatirĩ ũngĩmetereire, hatirĩ ũngĩmacũthagĩrĩria, hatirĩ ũngĩ ũngĩtuĩka ũteithio wao. We nowe kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩkĩo twakũnengera Ngai, nĩgetha ũrĩa wothe ũkwenda ũyũ monererie Ngai witũ ũrĩa ũkwenda tũikare Baba magambere Jehova Ngai. Ũyũ nĩ tondũ no tũkorwo tũkĩrĩ oya Baba witũ, nĩtwetereire gũkũigua, nĩtwetereire gũkũigua, nĩtũngĩra nĩtũkũĩ angĩkorwo maitho-inĩ maku no tũkorwo tũtakinyanĩire gũkũmenya. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwĩmenyithia kũmahĩtũkĩra Mũthamaki mwega na kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ. Nĩtwagũthaitha Baba, nĩtũkwĩrirĩirie, nĩtũgwetereire, twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kuohora andũ aku na njĩra ya wariĩ, nĩguo moke macemanie nawe, nĩguo moke macemanie na ciama na morirũ iria ũkũringa, tondũ we nĩ waringaga. Ĩra mwega mohore nĩndagũthaitha, arĩa matarĩ tigiti mahe, ĩtĩkĩra kũmatemera njĩra, ĩtĩkĩra kũmahe Baba, nĩguo moke mohoke mohorwo Mũthamaki mathĩna mao. Mũthamaki matũrie ngumo yaku, arĩa matakũĩ makũmenye mohoro nĩtwagũthaitha. Ithe ndũkĩrĩ Ngai wa magegania, ndũkĩrehe athuri, ndũkĩrehe atumia, ndũkĩrehe anake ona airĩtu, ndũkĩmarehe Baba angĩ mohirwo Baba matiĩmenyaga, matiũĩ nĩ nakũ, aba madagathagia marehe mohorwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa mwanya, nĩguo ũroka gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩ, igũrũ rĩgiĩ Mũthamaki mwega. Maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra maguta maku Jehova, awa nĩtuonaga magegania, rĩu tũretĩkia nĩ magegania ma magegania tũkwĩonera Mũthamaki, ona arĩa matarĩ mamona nĩmekuona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩũharĩrĩirie. Ĩtĩkĩra tu nĩtwagũthaitha, tũcerere Baba witũ, tũtongorie na Roho waku Mũtheru, tũtongorie Jehova, nĩgetha Ngai witũ wĩona. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakũnenehia, tũiga we wiki nowe Ngai, tũiga we wiki nowe wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Gũtiramakania Mũthamaki wa matu-inĩ, Jehova Ngai, Saitani abangĩte marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ithuĩ na andũ aku Mwathani. Anĩeterere kĩgongona gĩtheru, awa hinya wa gũtoorania umaga kũrĩ we, nĩtwerĩgĩrĩra hinya wa gũtoorania ona gwata thĩinĩ wa tungata Mũthamaki ũrĩa ũgaithĩtio mũndũ Jehova. Nĩtũgũtuĩkania kweherera maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ, kũgerera igongona rĩrĩ nĩtũgũtuĩkania Mũthamaki. Gĩũke nĩgetha ũtũhotithie, gĩũke nĩgetha Jehova Ngai ũtũhotanĩre, tondũ wĩ Ngai, Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Kũgerera mathaithana marĩa megũthaithanwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani nĩtwagũthaitha ũgarũrĩre kanitha Baba, ũhonokie kanitha Mwathani, nĩ tondũ igongona rĩrĩ Mũthamaki mwega reke rĩtambũrũke gũtambũrũka. Mũthamaki rekinye kũrĩa Mũthamaki gũtangĩkinywo nĩ aciari aya, rekinye nginya kũu, nĩgetha Jehova Ngai ona kanitha waku witũ wohorwo. Nĩtwagũthaitha Ngai, nĩtwagũthaitha, ĩtĩkĩra Jehova gwĩka ũguo. Tũngĩingĩrĩrio tũtingĩhota gũgũtungata, nĩkĩo nĩtũragũthaitha, tondũ nĩtũrabatara kanitha wohorwo. Mwathani, tũhote gũpenya kũrĩa tũtathiĩte,
tũhote gũkinya Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aya ithenya rĩaku Ngai, aya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro citũ cianagega, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro citũ cianamaka, twanagagio nĩ mawĩko maku. Ona rĩu nĩ twakwĩrĩgĩrĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũroka gwĩka Baba nĩ ũgũtũgegia kĩgongona gĩtheru, nĩ ũkũgegia ingĩ Mwathani, no rĩrĩa tu gũkorwo gwaku Ngai gũgũtwarana hamwe na aya ithenya rĩaku nĩ twagũtĩĩa. We nĩwe Ngai wa muoyo, we nĩwe Ngai mwega, mũkĩra ngatho. Rĩrĩa-inĩ wakwa Nasairi Baba yangu, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanaga, oya Ngai, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanaga, oya Ngai, ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa.
nafasi Mungu wetu asubuhi ya leo. Chukua nafasi katika ibada ya siku ya leo. Chukua nafasi mfalme wa ajabu. Waidha nyari yako kaiwaka ishio. Waidha nyari yako mudhamaki wa dhamaki. Weoto iliotori otora kaweka. Wene weka iweoka kuna motui na mwiguada. Waidha nyari yako kaiwaka ishio. Waidha nyari yako mudhamaki wa dhamaki. Netua kwa bararia mono tuagote. Wakonene iya mono kaiwaka ishio. Waidha nyari yako kaiwa Israeli. Waidha nyari yako kaiwaka ishio. Waidha nyari yako mudhamaki oreda. Waidha nyari yako mudhamaki oreda. Netua kwa bararia mono kaiwito. Netua gote ya mono kaiwito. Weota shetegia kano kagaroroka. Waidha nyari yako baba wito. Waidha nyari yako reumoagane. Neine wane tuare a Jesu. Netogofata iria modorimo. Nederi monene. Netogofata irio neweka imone inaone. Waidha nyari yako Jehova kae. Niondo wothe nyari wa muthenya wa ũmũthĩ. Waidha nyari yako Ngai witũ. Weka imone hinya wothe. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki mwega. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩtwagũtĩĩa na twakũnenehia. Nĩtwagũtĩĩa na twakũgoca. Nĩtwagũtĩĩa na twakwenyiĩria. Twakwenyiĩria woe ithenya rĩaku. Twakwenyiĩria woe ithenya rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa maguta. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene Mwathani. Wĩ Ngai mũtugi na mũiguatha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwakwambararia woe ithenya rĩaku. Nĩtwakũnenehia woe ithenya rĩaku. Nĩtwakwenyiĩria woe ithenya rĩaku. Igũrũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtungata wa maguta Baba. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Ngai wa ngai ciothe wĩ Ngai. Nĩtwakũnenehia mũno Ngai. Nĩtwakũnenehia mũno Mwathani. Nĩtwakũnenehia mũno Ngai wa ngai ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Baba. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We bless your holy name this morning. We exalt your holy name, O God. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai. Reke rĩtuĩke rĩa kuora athuri, atumia na kana airĩtu na ciana. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ maguta maya nĩ mahonanagia. Reke mahonie athuri, atumia na kana airĩtu na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 10:27 atĩ maguta maya nĩ maunangaga icoki, makeora mĩrigo ciake. Ngai wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Nĩtwakwambararia Ngai wa matu-inĩ. Tuaga macoki mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke mĩrigo ĩrĩ rĩa andũ aku Ngai. Oh my God and my Savior, let every burden be lifted. Let every burden be lifted in the name of Jesus Christ. You alone are worthy. You are God Almighty. There is none like you, Jehovah. You reign forever. You are God Almighty. Jehovah Shaddai. Oh my God, have your way today in the name of Jesus Christ. Ukatawale, ukonekane. Oh my God, mafuta ikavunja kila nira ikavunjike, kila nira ikavunjike katika jina la Yesu. Oh my God and my Savior, you are God Almighty and you reign forever. Reign today, oh my Father, in the name of Jesus Christ. Reign in our midst, in the
of Jesus Christ. We need you, Father. We need you, King of glory, that you are going to do mighty things today, in the name of Jesus Christ. Ni asante Bwana wa majeshi, ni asante mfalme mwema kwa ibada hii ya mafuta. Mafuta inafanya mambo makubwa, mafuta inafanya mambo makubwa, inaondoa mizigo yote. Mafuta yako Jehova ndio tunataka siku ya leo, ndio tunataka siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekaya nderere bozaya. Tumekataa kuzoea mafuta, tumekataa kuzoea mafuta. Roho yote ya ukawaida ikaondoke katika jina la Yesu. Oh my God. Rekoria mazeketereleba. Ria mantoria rimazia. Rekeria mantoria. Roria mazia rabayanda. Ndirikiria mantoria. In the name of Jesus Christ, my Savior, my God and my Redeemer, you alone are worthy. There is none like you, my Father. Oh, my Father, my God. Na watu wa Nazareti wakauliza ni nini ambacho kinaweza toka katika Nazareti. Wakazoea mafuta, wakazoea mafuta. Tunakatana na roho ya Nathanieli, roho wa Nathanieli, neguo tuokerera wakonyerera maguta, wakwagotea maguta. Oh my Father, my God. Oh my Father, my God. Totikonyerera maguta mako, maguta mane motoenda, maguta mamareka maodo manene. Gaiwe gai monene, gaiwe gai motoge, gaiwe moiguava. Oh my Father, my God. Change our mindset, change our thinking, oh God. Ondoa roho yote ya ukawaida. Hii sio ibada ya kawaida, hii sio ibada ya kawaida, hii sio ibada ya kawaida. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza kuwa unauliza nini inaweza toka kizuri Theophilus, lakini hii sio ibada ya kawaida. Hakuna. Oh my Father, my God, I bless your name, I exalt your holy name. Asante Bwana wa rehema, asante Bwana wa majeshi. Roho yote ya mazoea ndio tunakemea katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, oh my God and my Savior, oh Redeemer, oh God, have your way in us, oh God. Roho wako menyera, neguo tuokerera, athina ware tuaria Jesu. Oh my Father, my God, you alone are worthy. Netweregereire maodo manene, kwetokera igongona ria muthenya wa mothe, athina ware tuaria Jesu. Wionanie Jehova Ngai igoro ria ndungata ciako, igoro ria Bishop John Gethire, igoro ria Bishop Rachel Wangari, athina ware tuaria Jesu. Muthamaki wa thamaki, ndameteria inya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, athĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wewe Ngai ũkũmahũthĩra na njĩra ya magegania, athĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, athĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my Father, my God, ũkũmahũthĩra na njĩra ĩngĩ, njĩra ĩngĩ nene, njĩra ĩngĩ nene. Nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ti rĩa kawaida, ti rĩa kawaida. Ndagũtĩĩa, ndakũneneia, ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũtĩĩa, ndakũneneia. Nĩ ũkũmahũthĩra na njĩra ĩngĩ nene. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ũtarĩ wa mahũthĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa, twakwambararia, ndaria thakame ya Jesu, thakame ya Jesu igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu. Mwaki wa Roho Mũtheru,
mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru ucine ukawaida wote, ukachome ukawaida wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekoria mazeketerere bazaya, rema shakara bayanda, rekoria mazeketerere bazia, rema shakara mayanda, rekoria ribazia, rema yanderere bashanda. Oh my Father, roya nadhieri yote naikemea in the name of Jesus Christ. Orekayanda rekoriri mazaya indiriri kalamayanda. Oh my Father, oh my God, oh ridimari mashia indiriri kuria mazaya indiriri kuria mayanda. Have your way my Father. Ora dhuria tumiana kana iretu na shiana thine waretu waria Jesu. Ora meshia mwathane, ora tukatagae thine waretu waria Jesu. Atekoetokera maguta ma muthenya wa mothe, tutakuwa na ujasiri wa kutetea neno lako kila mahali katika jina la Yesu. Tumekatana na ukawaida. Netwarega gotweka auji ya kawaida, netwarega gotweka auji ya kawaida, ado wa kawaida thine ware twaria Jesu. Netwarega gotweka atongori ya kawaida thine ware twaria Jesu. Kupitia mafuta haya tutakuwa na ujasiri mwingi wa kutetea neno la Bwana katika jina la Yesu. Oh my God, tutarete wengi katika ufalme, tutarete wengi katika ufalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali neno la Bwana linadharauliwa, tutasimama, tutasimama kwa neno lako katika jina la Yesu. Oh my God and my Savior, rekoria mashanda na mazaya. Oh my God and my Redeemer, tushindanie Jehova, tuwezeshe Jehova. We are desperate for you Lord, we are desperate for you Lord. Oh my Father, have your way, have your way, have your way in us Lord, have your way Lord. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, rule and reign in our midst, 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 in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ondoa ugumu wote wa roho, ondoa ugumu wote wa roho, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ugumu wote wa roho ukaondoke, ukaondoke katika jina la Yesu. Rebaba yanda, give us a contrite spirit, moyo wa kuvunjika vunjika, moyo wa kubondeka bondeka mbele zako katika jina la Yesu. Na ndiposa neno lako liweze kupenya ndani yetu, na ndiposa mafuta yako iweze kupenya ndani yetu. Oh my God, iweze kufanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekoria mazaya, rekoria ramashanda, rima kadagada, rokoria ribazia, rima shekarabayanda, rokoria mazeka, inderere mayanda, rokoria ribazaya, rokoshe karabaha, rekayanderere bozaya, rekayanderere koyanda, rekayanderere mazaya, rima shakarabayanda, rokoriba zeka. Oh my God, every chain to be broken in the name of Jesus Christ. Every chain to be broken in the name of Jesus Christ. Every burden to be lifted in the name of Jesus Christ. Riantelere bazaya, riantelere boshanda, shererandoro bozaya, shererandoro ribazia, shererandoro ribashanda, shererandoro ribazaya, shererandoro riakayanda, shererandoro ribazaya, shererandoro ribazika, oriakadagadagada, orimashanda, nikayando, rimazaya, remosheka, rekoria mantoria, rimazeyanda, rimashayanda, rokoria mazia, nderere boshanda, rekelere mantoria,
rekereriantoria, rimashakata, rekorabashanda, rekayande, roria mantoria, rimashia, rimasia, rokoria shaya, rekerere mantoria, rimashakata, rokoria masayada, rekerere mashanda, rekerere mashanda, rikadada, rokorira masia, indiri mayanda, rokoria masia, rebabashaka, rekarabayanda, rekayanda rama, rokorabazaka, rekerere basaya, rokorera bashanda, oriantoria, rimashakaraba, rekayanda, Jehovah Sabaoth, Jehovah Sabaoth, Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts, the chief commander, you reign in this place, oh Rakayanda, in this service, oh my God, you are highly exalted in this place. We exalt you, Lord. We exalt you, Redeemer. We exalt you on high. We exalt you on high. We exalt you on high. Oh Ramashanda, tunapungua Jehova, tunapungua Jehova. Uongezeke, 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 uongezeke katika jina la Yesu. Rekoria mazagadagada, rokorama shanda, rekerere mazia rabayande. We praise your name and we worship you, Jesus. Ni wewe ambao unatawala, ni wewe ambao unatawala. Tumekatana na ukawaida, roho yote ya ukawaida, roho yote ya ukawaida, roho yote ya ukawaida, roho yote ya ukawaida, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekoria mazia rabayanda, have your way in us, oh God. Oreba shakarabayanda, rekerere mazaya, lazima tubadilike, lazima tubadilike katika jina la Yesu. Tubadilike, tubadilike katika jina la Yesu. We bless your name, Lord. We exalt you, Lord. Rekarabashanda, rekerere bazoya, rekerere mantoya, ni wewe Jehova la mashanda, rekamayandere boshanda, rokorere bazuya. Thank you, my Father. I bless you, Lord. I worship you, Jesus. You alone are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So I go da da ya
We
worship you, alone. You are worthy to be. Give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. Lord, we give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory, Lord. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. I give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. Oh, we are grateful. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, alone. You are worthy to be. We give you glory. We give you
Asubuhi ya leo neno la Bwana linatuambia ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi 23 aya yake ya 5, that you prepare a table before me in the presence of my enemies. Kwa nini tusimshukuru Mungu wetu? Nikikengegiria twambararie Ngai witu oyo twarĩire metha o maitho-inĩ ma thũ citũ, o maitho-inĩ marĩa matatwenda, o maitho-inĩ marĩa matũthũire. Mũthenya wa ũmũthĩ metha ĩyo nĩyo Ngai amĩarĩte mbere yaku, ndũmũcokerie tu ngatho rũciinĩ rũrũ. You have anointed my head with oil, my cup overflow. Ukanyamukiria gwaku na gĩtĩo kĩnene, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa kĩthemba-inĩ. Wĩre Ngai nĩ thengio rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũririkano akũririkanĩte naguo, nĩ marĩa ekĩte na marĩa akũhingũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩelcome pastor Rucia tũtongorie ihooya-inĩ rĩu rũciinĩ rũrũ, rũtumũre tu kanua gaku mbere ya Ngai. Kehumo gĩa ũthingu, kehumo kĩa wega, kehumo kĩa wĩhokeku, kehumo gĩa kanitha, kehumo gĩa ũtungata, kehumo kĩa hinya mwerũ, kehumo kĩa ũhotani, kehumo kĩa mega. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku, twambararia rĩĩtwa rĩaku. Wee ũiyũrĩtwo nĩ tha, ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wee ũiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũũgĩ ũngĩ ta waku, gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku. Twakwambararia mũno, mũthamaki wa thayũ, watwarĩria kĩgongona kĩa ma kũhĩtũkĩra ndungata ciaku iria wamũrĩte wa, iria ũitĩrĩirie maguta, iria ũthurĩte ikwarĩrĩria kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra twarĩire metha mbere-inĩ ya thũ citũ, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũcokeria ngatho, tũkĩharũrũkia bendera ya thũ citũ thĩinĩ wa thĩ, rungu rwa magũrũ maitũ, tũkiuga wee nĩwe ũrathamaka. Jesu arakwĩrire wa atĩ wĩra-inĩ ona rĩu no ũraruta wĩra. Thamaka, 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 thamaka kĩgongona kĩa ma. Thamaka, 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 thamaka. Mbara ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩtwaciharũrũkia thĩinĩ wa thĩ, rungu rwa makinya maitũ, kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti ũrĩa ũrekereirie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ithe ndũrarekirie moragwo nĩ tondũ wa kanitha, nĩ tondũ wa wĩra waku. Thamaka rũciinĩ rũrũ, ũguo ararekirie moragwo nĩ tondũ wa kanitha, nĩguo twarie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kanitha nĩ ũgũthamaka kũhĩtũkĩra uga waku, kũhĩtũkĩra mũgambo waku, kũhĩtũkĩra tha ciaku, kũhĩtũkĩra thayũ waku. Mahinya mothe nĩtwamũigĩrĩria, mahinya mothe nĩtwamarongereria, mahoti mothe nĩtwamatinangia, ũru wothe nĩtwawaragania. Twaiga nĩwe ũrathamaka. Thamaka kĩgongona kĩa ma, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka mũthĩnjĩri mũnene, thamaka Mũrungu mwene hinya wothe, thamaka wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Githĩ tiwe Ngai woinagĩrwo nĩ araika? Githĩ tiwe Ngai
ũhunjagio nĩ anabii, githĩ tiwe Ngai ũtĩte athĩnjĩri, githĩ tiwe ũthĩnjagĩrwo, githĩ tiwe Ngai ũtĩte arutani, githĩ tiwe Ngai ũtĩte ahunjia, kũhĩtũkĩra hinya waku ũkarekereria ũhoti wa matu-inĩ, tũgakwambararia, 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 tũgakwambararia mũthĩnjĩri mũnene, tũgakwambararia kĩgongona kĩama igũrũ rĩa kũmenya nĩ wawe wĩra-inĩ, awa no ũraruta wĩra, ona rĩu no ũraruta wĩra, awa wĩ wĩra-inĩ, ruta wĩra waku, ruta wĩra waku, hania, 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 hania andũ aku, hania kanitha waku, hania athĩnjĩri aku, hania atungati aku, hania andũ aku, hania kĩgongona gĩaku, hania, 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 hania. Wewe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio Ngai nĩ athuri arĩa 28 magaturũraga thũmbĩ ciao, makaigaga gũthera, we mũtheru, gũthera, we mũtheru, gũthera, we mũtheru, ciũmbe iria irĩ muoyo igathiaga na mbere, igacokaga na thutha, igathiaga na mwena, igathiaga na mwena, ikiugaga we mũtheru, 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 gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku. Akwambararia mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ wa wĩra ũrarutĩrwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ihoya hoetwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũroreigua nĩ twagũthaitha ndungata ciaku iria wĩitĩrĩirie Roho waku mũtheru ũrĩa tũbatarĩte makĩria ma mwana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha oke atũriũkĩrie maũndũ marĩa makirie gũkua, na nĩgetha oke ahotane mbara ĩno. Hallelujah, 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 hallelujah. Tũbatairio nĩwe Ngai makĩria ma mbere, tũkwĩrirĩirie gũkĩra mbere, tũkũbatarĩte rũcinĩ rũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkwĩrirĩirie makĩria ma mbere, ũke Ngai witũ, tũkuona mũthĩnjĩri, nĩ kũigua tũiguaga, ona nĩ gũthoma tũthomaga, no atĩrĩrĩ awa, tũkwenda gũkuona, tũkwenda gũkuona, tũkwenda gũkuona, tũkwenda gũkuona, tũkwenda gũkuona, tũkwenda gũkuona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũka Baba kũhĩtũkĩra athĩnjĩri aku, Bishop John Gethire, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, thaithanĩrĩra athĩnjĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thaithanĩrĩra ndungata ya Ngai Bishop John Gethire na mũteithĩrĩria wake Bishop Rachel Wakari, kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũtugi, kĩgongona gĩa thingu, kĩgongona gĩa ũtheru, na githĩ tiwe ũramwamũrire wĩna muoroto mwega nĩ gũkinyia rũũru rũrũ nginya harĩa ũmwathĩte, githĩ tiwe ũramũtuire ũũ ũkĩmenyaga awa atĩ nginya itũũra rĩrĩa rĩ ndangĩendeka nĩ tondũ wa maguta, nginya kũrĩa aragerera ndangĩendwo nĩ tondũ wa maguta, nginya ona ithuĩ arahe ũhoro tũtingĩmwenda nĩ tondũ wa maguta. Mũrũĩrĩra wĩ Ngai, mũrĩithia wĩ Ngai, mũtuga wĩ Ngai, mũhotanĩra wĩ Ngai, mũhũthĩra wĩ Ngai, twagũthaitha, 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 twagũthaitha na ndungata ciaku ũmũhũthĩre na ihũthĩra rĩa magegania, nĩgetha ũgegie athamaki, nĩgetha ũgegie
ukihonia family yake muhonie nĩ tondũ wĩ Ngai ũgĩka ũguo kĩgongona kĩama nĩtũĩ ũtungata ũyũ warũĩrĩrwo na wahonio ona ithuĩ nĩtũkũhona nĩ tondũ tũrĩihũragĩrwo honio nĩ aciari aitũ nĩ tondũ nĩũmahonetie tũrĩihũragĩrwo hoti nĩ aciari aitũ nĩ tondũ nĩũheanĩte tũrĩihũragĩrwo thamaki wa kwaga guoya twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩtwakwenyeria nĩtwakũgoca nĩtwakũneneia nĩtwagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai nĩ wega mũthamaki wa riri nĩ tondũ ũthaithagwo na ũgathaithĩka ũrwĩtĩkĩra mathaithana ũhoyagwo na ũgacokia mahoya ũrĩragĩrwo na ũgacokia twerira nĩtwagũthathaiya gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku ũũgĩ ũrĩa ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ watungata wa ũmũthĩ nĩtũnyitĩte ũgeni nĩtũkaribicĩte nĩtũkũkenera twĩ mbere-inĩ yaku Baba tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ twatigire maũndũ maitũ nĩ tondũ wa gũkuma thutha twatigire andũ aitũ tũkume thutha tũgĩtiga motonga manene tũke tũrĩage ũtonga waku tũgĩtiga maũndũ maingĩ nĩ tondũ waku tũkume thutha ũkĩaga kũrekereria ũtugi wa matu-inĩ ũkĩaga kũrekereria irio iria heanaga iria itoĩ ũhoro wacio kuma matu-inĩ tũkĩrora nako tũngĩthiĩ nako tũngĩka atĩa tondũ gũtirĩ ũndũ tũĩ mothe marĩa tuoĩ nĩmathirĩire mothe marĩa tuoĩ nĩmariganĩire tũĩ o gũkũgoca tũĩ o gũkũrĩrĩra tũĩ o gũgũthaitha tũĩ o gũgũkumia tũĩ o gũgwĩta nawe tĩkĩra kũigua makaya na mathaithana maitũ athuri me gĩikaro gĩkĩ na arĩa megũka na arĩa maraigua tuĩka Ngai wao mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku atumia tuĩka Ngai wao kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri anake na airĩtu tuĩka Ngai wao kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu ona arĩa marĩ na cia manyina tuĩka Ngai wao na wĩke magegania mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ciana nginya iria ihinda ũreke iciarwo mũthamaki gũtikagĩe mũndũ kũinũkia Ngai atigĩte mwana nĩtwarega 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 twaregana na gĩkuũ kĩa roho twaregana na gĩkuũ kĩa mwĩrĩ
sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta miguuni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake